Thiko 12 thutha wa President William Ruto kurekererio teithio wa irio cia gutoro kaunti-ini iria ihutitio ni ng'aragu, uteithio uyu ni wamukiritwo no kambia kuheanwo kuri muingi. Kaunti ya Kajiado ni yamukirite tani 126 cia mboco, 70 cia mucere na katoni 700 cia nyama cia mikebe iria cierigirirwo gukinyira family itanyiheire 100,000. Uteithio uria uibaibitio ni uteithio ungi kuma thirikari ya kaunti ino. Serikali yao ya kaunti, ya serikali kuu na washikadau wengine, tunafanya kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba msaada huu mmepata na imepangwa kwa njia inayoeleweka, na nishukuru serikali kuu kwa sababu pia wanatoa msaada kubwa. Mĩciĩ itanyiheire 20,000 na kaunti-ini ya Isiolo ni gukorwo ikiamukira uteithio wa irio, o muciĩ ukirigirirwo kwamukira kilo 6 cia mutu wa ngima, 5 cia mucere na rita 1 ya maguta ma kuruga. Governor Abdi Guyo augite thirikari ya kaunti ino oho iri mibango-ini ya kugacirithia urimi wa mai iri ta njira ya gwetha kionia gia gutura kia ng'aragu. But kama governor nitatembea impromptu, kutembea kwa wards difference, kuangalia vile chakula inafanya nini, inagawa tuhakikishe wananchi wanafanya nini, wanapata chakula. Niguo gutigirira uteithio wa irio kuma thirikari nene ni wagayo na njira igwete, kaunti nyingi ni ithiete na mbere na kumba kamiti cia kunyabara ugai uyu hamwe na ciari kaunti cia Embu na Meru. Koguo turauria thirikari nene ni tukumicokeria ripoti yoria kuvana nigetha matongerere irio icio. Miario ino ni ikindiritwo ni mubunge wa Ruiru Simon King'ara uria uritie thirikari ndikagarare gitaro gia gatagati kiheana irio, kuona kuri na family nyingi ihatiririkite na itari na irio. Horo wa ng'aragu especially nundu wa uguo kwari na covid, wacoka kwari kahinda kanene muno gutai na mbura, kuracoka kurakorwo hindi ya siasa, ni uhoro urehete ng'aragu na gikiro giterega kuonekana. Thirikari ya kaunti ya Laikipia ni yambite gutirania mihango imwe ya kaunti ino niguo kwamba guthara makiria ma aikari 180 aria mahutitio ni ng'aragu. That is Mukogodo East, Mukogodo West, Segera and Susian. It's hardly hit. And then you get them na Laikipia West, uthie kuria gwitagwo Oromoran Ward, uthie Salama Ward, Patimo cia Nyahuru kuria slums cia Likie, ginya kuria Maguo na Maina gicagi kia Maina na kuria guothe kwina slums. Andu acio mena problem nene muno. Thirikari igithiaga na mbere na kuruta uteithio muingi uria uri no hoti, ikundi cia wendi mwega, kambuni tiganitio na kanitha ni irorio cinyitanire kuhorohia maruru ma ng'aragu ino. Gerifotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.